Meri nĩ nyonire ka message ũkũnyandĩkĩire. Rĩu we. Uo gũkwĩraga mũndũ ekaga maũndũ ni harĩa kinyĩte. No na harĩa kinyĩte thaa ici. Ni no ndonye na tikwenda. Nĩ gweterera Ngai ũkona tata oka ũrarĩirie ciana nyũmba ndũrĩhĩte ndũrĩ kĩndũ ũkĩhe ciana. Na rĩu rĩ. Rĩu wake nĩ karĩkũ ũkũneana? Ugire wĩna ciana ithatũ. Obvious moyaga firstborn. Moyaga fire. Ugo nĩ ũĩ firstborn no nginya thiĩ. Firstborn mũtuĩte ũ? Mami itu. Rĩu wauga ũneane mwana ũrĩa ũtuĩte mami wanyu. Tikwenda. Korwo mami wanyu nĩ rĩo wakinyia handũ wakinyania handũ na maica ũkona hoire Ngai ndĩhingire ndĩmũrutĩire rũgamire na wĩra wake na sio ũndũ ũroka. Ye pole. Niĩ no nyende kũrũgama na mwĩroreri karibu sana niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimũ na mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩhiũka matũra ndakũrehera mũtungatĩri ũrĩa ũkoretwo agĩtrendi mũno na maguta make ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ maroneka nĩ mo me igũrũ. God has given him a voice. Etagwo Apostle Ndũra Waroige. Look at that. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. We mũhonoku. Ndĩna Jesu. Atĩ ng'ondu. Jesu nĩ mũrĩithi. Jesu nĩ mũrĩithi. Ng'ondu ciake. Ĩcingĩgĩũka. Ĩtũngĩgĩũka. Nĩ kwega ma. Rĩu ndĩhakoragwo na arĩa rĩrĩ makũria worio ĩtũngĩgĩũka na makorwo rĩu we ndũramenda we ndũrenda ngwatanĩro yaku meragwo thiĩ na kũu athirwo nĩ handu kwaria hatara mama Ĩthe majeti matharagu. Thiĩ na kũu mũra huhu ũyũ tondũ gĩthomo gĩa tene rĩ gĩa Korinũ kĩarĩ kĩa Garũ na Asha akoragwo mũndũ wa roho agũscreenaga na roho na waingĩra thĩinĩ mũthahu magakũrĩa na mayo nginya gũkũraga no ikanitha kau nĩko ingĩenda gacoke gĩgũcoka atĩa nĩgũgũkire mũndũ witũ nĩgĩgũcoka kĩakwĩre tũgwĩtia roho wa Ngai tũgwĩtia mwaki no Elijah nĩtagia mwaki ĩno gaikũrũka Joshua nĩ arũgamirie riũa na rĩkĩrũgama tũrĩ okuo no tũtuĩke ma Joshua macio no tũtuĩke ma Elijah macio tondũ it is now unbearable nĩ kũru ndĩrarĩ handũ he kairĩtu ta rĩu ndikanĩngũkuonia message icio kairĩtu gĩa kũnyandĩkagĩra akanjĩra ndĩkonie ũrĩa kwa Freemason kũingĩra kwa Illuminati nĩ mũtumia wĩna ciana ithatũ anjĩra atĩrĩrĩ message-inĩ atĩrĩ anjĩria atĩrĩrĩ tũtiraingĩra kũu no nĩ maragĩrũmĩrĩrwo ndĩraru tũtiraingĩra kũu nĩ kwenda tũingĩra kũu nĩ ng'aragu ta rĩu ndĩ na ciana ithatũ ndirĩ na gĩa gũcihe nyũmba nĩ hinge ndirĩ na kũndũ ingĩthiĩ rĩu tikabaheane gaka kamwe ici ingĩ cikare wega ũkĩũria rĩakwa nĩ rĩrĩ ekũneana karĩkũ atige karĩkũ nĩ karĩkũ endete gũkĩra karĩa kangĩ karĩ mũbugo karĩ kĩndũ ta he mũndũ ũngĩ tũrehe story ĩho nĩ ngũkwĩra twamĩrĩkia nĩ ngũkwĩra story ĩho ya tũhuno no abortion ici ciĩkagwo rĩu kũrĩ andũ makuaga cigatwarwo gũkũ Eldoret tũhuno tũu tũthiaga kũruta magongona kwa Freemason ihuno tũhuno ici ciarutwo mũndũ wa Ngai ũkoretwo wewe mũndũ ũrenda sanity kĩgongona gĩũke kĩrĩa kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ kĩrĩa kĩruta niĩ Ngai angĩnjĩtĩkĩra ndĩrakũhoya Ngai gũnjĩtĩkĩrie tũcokie kĩrĩra kĩarĩ kĩa Garũ tiga kĩa ngũrĩmo ici cirohaire mba cikarĩte o cikarĩte o karemba kangĩ karaikara gaikarĩte gataga karathinga karemba kangĩ harĩa angĩ maroha kĩremba gĩikarĩte diagonal kũrĩ ciake kũrĩ angĩ mararumana Kujana me TikTok ndiramera kĩgana kũrĩ me TikTok ke mũhiki wĩ TikTok we ũcio nĩ mwaki arumire ngũrino ikĩgĩcira tigana inani gĩkene niĩ njũĩ gĩkĩrutaga gĩrando kĩahe nginya na gũkũ na kĩrũgamĩrĩre akĩohe mũhuro wa riũa ũkĩningĩ ndĩracoka ndĩramwona ngĩruma andũ maende maku ndakũruma ũkĩrokwa ũkĩrokwa maende maku ngamake
No con mareke my brother. No con mareke my brother. My brother ne unumete. My brother. Ekoyo. Amo kuri ke wali ate araga kwedia njohi aturiage. Ndako ni kwedia njohi kila mundu muria. Ne muria. Anu mara kile nene yakwa. Ate tire na viti. Ate tiradira. Ate leo heto kireba kimutu. Yesu. Nduragia tiri andu acio ri aciari ao ri kana aciari ao kana mekorire thi matari handu ni guciarwo nyumba ina kiremba baba niwe na kiremba mami na kiremba mukero muhe kiremba ndo no ha kiremba tondu kire giatumire baba wanyu he kiremba wanyita tikio giatuma yo he kiremba kwanyu kuohagwo kiremba ni mutugo wa nyumba ya hafu kiremba giki ni kiri kirumi ungikiruta no nginya uguruke ruka bagikare mutwe wendie njohi kana wendie njaka no gikare ha tondu giki waigirira ha mutwe ri ni a protect no nita no ukukungire no ugutie kiremba kianda gutie kiremba kai in such an environment kigogona kiri orari oro akio ri gigucoka atia kigogona gitumaga andu maimio kombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire kigogona kiu gitumaga andu maumio kombo-ini na ndirakwira my brother ni kigogona tukwambararia metikire mende kana matiende ni tukurugamia kigogona bururi uyu kiria gigutuma andu maike atia andu maigire gokombo-ini ni undu wa kunyitwo ni kigogona kia ageni ni undu wa kunyitwo ni kigogona kia kwa ngoma tene tutiari ngoma kwari mugikuyu ndari ngoma ndari na ngoma mugikuyu ari na kindu gietagwo ngomi nanyita sorry mugikuyu ndari na kindu gietagwo saitani nanyita kana gutiari saitani na daimono gutiari no ni kwari ngoma nanyita na ngoma icio cietagwo ngomi ritwa ngoma riumanite na ritwa ngomi andu aria makomete na riu mugikuyu ri ni arahuraga ngomi icio na njira ya njohi na njira ya magongona nikio igwaga mugikuyu akiuga atiriri ngoma iturikaga niki ni guthinjirwo uguo ngoma ni ekaga atia ni yathinjagirwo ngoma ni yathinjagirwo ekaga gutira no ni yathinjirwo watirare kindu eni riu ukaiga mundu ni akua mwaga kuruta tondu ni kwari migiro ni kwari thahu na ni kwari ciegau na maundu mangi maingi mari kuo riu maundu macio combination ya maundu macio ri tondu ta riu ri muiretu mwana muiretu ri gutia mataga tene riu turona mundu ekirite miniskirt tukaguruka tukauga ndresete uru andu mekiraga mithuru mahumbagirwo haha murigo ri na haha gatinaini no hahumbagirwo no ni kwari itio tari mwana wa muiretu kana ungikorwo ugithie njira-ini uguo wone muthuri eguka andu meguthaga mbembe thiini muthuri ucio ambia hituke twathi kuiciri ria mothe ucio mubaba kamuringa kaka mubaba mubaba ni warehere uri kiona maundu macio tondu mukurino uria wari wa mbere piu aria mari kigogona gike piu ri ari haha kabati etagwo Musa Gitau nitwathite gwake rimwe hingo ya mugiki na tondu akiri mau na kiria kiari muthuri ucio na maundu maria mari muthuri ucio mari mata muno mega muno tene mugikuyu ri mutumia mugikuyu ena kahinda gake ka mweri ndangiakurugire mutingiararire gitanda kimwe nikio muthuri ari thingira wanyita tondu mutumia ena kahinda ka mweri ndabati gukurugira ndabati kurugama kigogona-ini ndabati gukorwo egikerera giti kiria gigucoka giuke gikererwo ni mundu mundu muho mundu muthamaki ndwagirwo ni guikarira tariu mukaguo na kahinda kau ka mweri mutigirwo kuhaniriria ucio ni ugikuyu uthingu utheru na ti kindu kieragwo ati Kai thie acha you know it programmed
na thikũ ici makiugaga kĩna mweri gĩtarĩ no gĩakwa tiga ũguo arathire harĩa akĩruga cabaci rauga akaruga cabaci akamba akaigua shwa aigua nĩ kanyamũ kau nĩ kanjia gwĩka atĩ akaguthũka hau akaruta agagaikia harĩa rentokiri agethamba agoka agakũrugĩra cabaci agakũrehera mũthenya ũcio ũgatinda na mĩgiro na ndirũ tondũ kĩnyamũ gĩkĩ nĩ kĩhuno gĩkuũ. Kĩhuno nĩ kĩndũ kĩrĩ thahu. Kahinda ka mũndũ mũtumia nĩ kĩhuno tondũ nĩ mũndũ wakua. Thakame ĩyo nĩ itumbĩ na itumbĩ rĩu nĩrĩo rĩthondekaga mũndũ. Nĩ mũndũ weka atĩa wakua na mũndũ ũcio egũkua rĩ nĩ mũndũ wĩ thahu. Mũndũ mũkuũ arĩ thahu nĩkĩo wonaga Gĩkũyũ matiathikaga andũ mamatĩaga gĩthaka. Ũyũ warwara piũ nĩ kariu nĩ gũthiĩ ũrathiĩ wathiĩ ũgateo gĩthaka okuire na hau andũ hatarĩ andũ na kũu na ũgacoka ũkenjwo acio matigwo makenjwo nĩgetha kwenja gĩkuũ kĩu magacoka magathĩnja mbũri ya kũingata ũhoro ũcio. No rĩu ndiragĩkwĩra tũcoke kũu on the same point nĩgetha nĩndĩramenya ndũrenda tũcoke mwena ũcio mũno na nĩnyende mwĩroreri anyite ndagatũkuĩra tũtarĩ tondũ kwĩ maũndũ tũtangĩhota gũcoka thĩinĩ wamo. On the same point, what do you say kana nĩ atĩa ũngiuga angĩkorwo mũndũ arwara mũno atwaragwo gĩthaka nĩgetha andũ matigathahe ũhoro wa mũndũ kũrĩa kĩimba kũrehwo gĩthomo-inĩ kanitha gĩkaigwo harĩa kĩgongona atĩ nĩ gĩtibatiĩ kĩimba gĩtibatiĩ kũrehwo kanitha-inĩ nĩkĩo wonaga nũĩ ũndũ ũyũ wonaga wa mũithĩramu ndwarĩ wa mũithĩramu peke yake tondũ ngĩrora tũcoke harĩ Jesũ nĩ athiĩ gũthiũkia Lazarus. Jesũ ararĩ kuo taira taiyo akiumithio tara ũrĩa twarirwo kamũtĩ akiumithio kũu tondũ athiĩte mission ingĩ akiumithio kũu kĩndũ kĩũru mũno agĩcoka akinya kũrĩa athire gũkinya rĩ akĩrwo brother ya Lazarus nĩ arakuire brother ya ũrĩa mũratagwo akiuga kũu nĩ ndĩrathiĩ no athire after 4 days tondũ nĩ gathabarĩ akinya kũu mamũririe atĩrĩrĩ korwo ũrarĩ gũkũ thikũ inya thiru rĩ nĩ ũkĩramũriũkirie no rĩu nĩ twamũthikire nĩ mũnungu ũguo mũndũ ũcio akuire na agĩthikwo. Ũguo hingo ĩyo rĩ gũtiarĩ ũhoro wa mocarĩ gũtiarĩ ũhoro wa kũiga nĩ kua mũndũ akua macakaya mekagwo baadaye nanyita thikũ 40 nginya ngingo ĩtuĩke nanyita tondũ ngingo ĩtuĩkaga after 40 days. Rĩu rĩ hingo Jesũ karĩ akorire already mũndũ nĩ mũthi korwo ũkristiano rĩ nĩ wa kũiga andũ rĩ kana korwo ũyahudi ũyũ tũrũmagĩra nĩ wa kũiga andũ rĩ mũndũ ũcio nĩ angĩigĩtwo. Rĩu nĩ interpretation yakwa ti gĩthomo ndĩnakĩo ona gũtuĩka ĩrĩa interpretation there is a lot of sense in it. Nĩ interpretation yakwa nĩ ndĩrenda nĩ ongeragia gwĩciria kuona atĩrĩ Jesũ okerwo atĩa korwo arĩ gũkũ thikũ inya thiru ũguo andũ acio mũndũ agwo ũmũthĩ athikagwo ũmũthĩ. Ũguo ti culture ĩno twĩnayo ti culture ya mũkristiano nĩ culture ya mũngeretha nĩwanyita. All what we think is Christianity is not Christianity, nĩ mentality ya mũngeretha tondũ nĩ atũhandire ũkombo wa kũbelieve na gũikara na gũthiĩ tarĩ we Ngai maikire kĩndũ gĩgwĩtagwo brainwashing na this is yokire na njĩra ya kanitha na nĩkĩo ndĩrakwĩra kanitha nĩ ĩbatiĩ kũrorwo na ĩrũngwo nĩ andũ maramenya nĩ atĩa mareka. Kanitha nĩ njega na ndirĩ ũru nacio na ũrahunjio na rĩu no na nĩ ndĩ kanitha-inĩ. The issue here is moka magayanire na Kenya East Africa Africa kũrĩa guothe mathire wakorwo tuoye Kenya tondũ nĩkuo tũgĩikaraga mũthũngũ okarĩ a Dr. Craft a Dr. arĩa mokire kũ discover Mount Kenya arĩa mokire kũ discover Lake Victoria arĩa mokire kũ discover Lake Rudolph ta gũtarĩ andũ magorie bũrũri wa mũtitũ gĩthaka-inĩ gũtarĩ andũ
Discover. Mbona kora jaribu igetaga thamaki no nio ma discover iria. Mako ndio mugikuya githathagia Ngai aroketheire Kirinyaga no moka ni ma discover mautike. Ni uko ni undu wa wana muno. Riu tukua wana. Riu ri dini ile yarehirwo ri tio dini ile yari na Jesu. Dini ile yarehirwo tondu mekirwo makiuraga Jesu makioya message nigetha ema benefit. Tondu moka mambire gwikara thi makigayana magikara thi makirana wewe guko kuhiana mekite mapping guko kwina Gikuyu guko kwina Ikamba kwina Gijaruo kwina Ithi kwina Miru uguo magicora mafu uria mucumari riu aratwika aracira aingirite Kenya na mafu makamenya maranyita Isiri maikurukite fareno maranyita kubara fareno uguo riu ri issue ire ya hani atiriri magayanire andu acio aria moke presbytery ekeneo Mugikuyu nanyita that is Presbyterian Church ekeneo Mugikuyu Methodist ekeneo mwena wa Meru SDA ekeneo mwena wa Githii na kusikia na kwa Jaruo Quakers ekeneo mwena wa Baruhia Ikamba ekeneo AIC Kalenjin bado makioya some bits makioya AIC African Inland Church Ikamba lekioya mostly Ikamba kwena Anglican nyingi make formalize utigaisi yake yeji shirokiri those the mainstream churches ile cia bere piu the mal established wega piu magayanire na region iyo region kanitha ni kigongona riu APCA ekioyo ehuthike kigongona gia kunyita Mugikuyu nonyita na egetwarithio na undu ukora PCA uria fagitwo na athuri iranagwo ni athuri tondu nimendaga ku feed culture ya Mugikuyu athuri ni mari authority nanyita uyathondekirwo na culture constitution ni ya twistro nigetha feed Ugikuyu mutikora no na Ugikuyu nigetha mutigatuke rejected no main objective ni kigongona kikamate Mugikuyu Methodist na Meru Grand Methodist mabihera o Meru mwingi ni ya fine tuniro ogera African Inland ugigwa tuli to African Inland wona mukalijini ogera Mugithi akihituka wonaga ya SDA tondu ni magerie go culturalize the whole thing nigetha fit nigetha matuke accepted riu ni kuri makanitha maria mokire me rebellious na makanitha maria mokire me rebellious ni kuri kanitha wa Akorino Arabi cio ni paria kuona na cioneki na ni kuri kanitha Gikuyu Karinga niyo independent church wanyita kanitha wa Idi wokire niki kanitha wa Idi wokire ndu agitumi kimwe rira mau makirwa ri na Akorino mari theinie na ni kwari Arathi ni kwari Adogo ni marikie ku discover kigongona kiria giratumirwo ni andu a Kiiguru nanyita makenda gutire kundu marathie makenda gutire bara matiratoria bara tondu kigongona kiothe kia Mugikuyu kiarikagiriria Kirinyaga kiremeni gia Kirinyaga na mitugo-ini ya Kirinyaga na Ngai wa Kirinyaga then they changed makirehe kanitha retwo Gikuyu Karinga makiaka kigongona kia bururi makirehe Jesu kinene gukira kigongona kia kasigirira kamwe magikinenehia makinenehia mageta independent African mageta Africa independent AIPCA Africa Independent Pentecostal Church of Africa tiga ruga kakara wakire kurehe mali ma Bishop Maruaga ukigana East Africa ni ya kimuturio ya muturio yari AIPCA AIPCEA AI tiga ka kiegei gare to digital
idire to yama ni maraumire kwa maithe ni maraingirire gakiria digital ni maraumire kwa maithe ukuma kwa maithe ni kuga atiriri ni metigithukani na maithe uguo umbilical cord area tuma vibration vibes iria citumikaga thini wa independent no e disconnect nacio it will be no longer independent area with a theme area ariku it is an independent church yumete kwa maithe a generation ira revolution ira ho digital taguo ukurino wale hile o digital nanyita igituka kiremba ni gitambaya kiremba ti uthigu na kiremba gitire covenant no kiremba mundu akiho it was a covenant etabete riu independent yare hori niguo mau mahotire gutoria bara ya muthungu to ni maana ni hia kigongona ni kigongona kihotanaga ti andu mahotanaga ni kigongona ti ugi utumaga andu mahotane ni kigongona ungiambararia kigongona giaku ukieheria thiini wa locality ria uri umugitwe international you become international ugigetwa roko gitura roko ugigetwa ukire gutwara gitwekaga roko tari ukirira mugikuyu ri nigetha mahure mugikuto ni muhure riu bio ni muringi agaikari othe adirirwo kuthaherio kigongona giake either gikanitha-ini kana kiunduire o haria kiri tondu kigongona ni kigongona kimbi mataga no urakirutira magongona mugikuyu haria arahuthiirwo ri arabararirio kigongona kingi atekumenya kigongona kia njohi ni kigongona arabararirio kigongona kia madawa cia kurevia kio ni kia Freemasons kiraneneha aracoka arabararirio kigongona kia gatatu kia gay na lesbians nonyita kiu githago kirarugama na kiraikirio ciana-ini alcoholism na drugs ciraikirio ciana-ini riu ciana maramenya manyita ruru rutari njauri rutire na future rutire ruru maranyitire tucaũ tuothe maratutonyia kigongona-ini nikio raigua mwana akiuga atiriri she or he is ready kuheana nyina atonge tondu hari ka brainwashing gekiritwo gagutuma andu mone aciari ni burden aciari tondu mwana uyu ndarona bata wa muciari tondu ndarona bata wa gugaciara tondu already mwako ni mwanake ni mukunure buti wanyita ni muhake maguta twa gukama tajiri wanyita tondu maguta tu ne tuhorohagia ne tugathondeka mukamo ugikama ng'ombe ukara mukamo no ekatia nirakama hera Rari oro haki agukama riuri mundu wa Ngai na ni kuiguaga thini wakwa atiriri ni wega nguhe chance woe thimu o tukiaragia akorwo Ngai ni kuhota guteithia ote gutrace message ho kwandikirwo o tukiaragia ucoke ugiscrollaga ri kira message ya mundu uri urenda kuruta kana ri tondu wega andu aya mareciria ni kakara mareciria ati maundu maria marario ni ithako kana ni kandi irabangwo ya gutuma andu magitirendi na we uranjirire wega we nduritwo rega of which ne tu ni ndina ritwa of which ne tu tondu nguthiete nawe handu o haria ndaingira ngakora atiriri ni nie mugeni na ndiragutwara andu ndeciria atiriri tuindo ndina tuo ti tuingi no ndina tuo twa kuria utonga ni matigari manda niguo na ndi matigari namo uguo ndiri na thina ucio munene na ti mbeca ndiracaria kindu gigwitwo atiriri thayu wa bururi uyu witu na Ngai ni agutwika maundu ratu message yo tondu riri we need turabatara andu ya maigwe matige kuona nigetha tuhote gwika maundu mega na tuhote guteithia tondu ruriri rwitu ni ruthukite muno na ndukaharagana na ni plan ya thondekirwo kahinda karaihu na plan ino yanjirie kuruta immediately no ithu tutiamenyire irauga atiriri ndamiona irauga atiriri tikuthura na tikurega turarega kurumirira kihonokio no riu ri ndungata ya Ngai thina uria ndinaguo ri ndina kindu gia kunyua ndina kindu gia kunyua ndire kindu ingihe mwana
tikaba igioya ndina ciana ithatu tikaba igioya kamwe ndigatware kwa Illuminati heo mbeca tutu tungituria turie ni atiriri mundu wa Ngai mundu ucio raria ri andikite message ya Gikuyu ni Mugikuyu pio no ngona mundu randika na Gikuyu ri ni Mugikuyu pio tondu ona Gikuyu aria ndikite Gikuyu kiega ukira kinya kiria mimi nyandikaga uyu ni mundu Mugikuyu pio na timu uyu ti wa gicagi ndo twa guciarwo tauni ucio ni Mugikuyu ni Limuru kie kwa Matogo Nyandarua Murang'a ugukuria thiini ni mundu uramenya uria areka no ni araigua no ane kana kamwe au atiriri kabangi ni ana kamwe ugo tondu na gacoka gateteriria kauga atiriri ena mbegu ena mbegu ingi ndigaru undi ena mbegu ndigaru ugo ndangithura wika atia kuneana kamwe gaka kangi acokia kiatia hari ingi ningi ndirenda gucaria nigetha tuwike atia niko hiyo tondu ni ndirenda tundiru na haha riri haha mukama uyu uri na maguta ri nitukundiru naho au hena ki ndu ni arete thina muno ngezi hurite kanitha na lesbian na masukuru tumana mdado ge eno ge ha eno ate dugata Gikuyu gethaka muno dugata abire kunyandikira message hello na ndamira hello ajira dugata tutiratonya Illuminati tutiratonya uwore dinya toni tutiratonya Illuminati na ne karuru kanene kadu na dawe yika tondu ne gakuru tutiratonya Illuminati ni kwenda tariu nie ne ginyete muico ndina ciana ithatu ndina mieri 3 itarihite nyumba ndire irio tikaba nyadie mwana umwe sacrifice aya age maikare wega aya ndukaherie message yo mutungatiri kethoma no ndingihota gukobia guo ino ndisa video ona ndingihota nimekuya namba na ndona ni ugu ndathoma no ndingihota gucokera exactly ciugo icio uga tondu ni uria kwandikitwo nigetha ari mareciria ni gakarari yandikitwo thiri ndungata tutiratonya Illuminati ni kwenda tariu nie ni nginyite muico ndina ciana ithatu ndina mieri 3 itarihite nyumba ndire irio tikaba ndie mwana umwe sacrifice aya angi maikare wega tumuhure tumuhure bara ini atiriri arenda kuria kamwe arenda wikia tau kamwe tukiasi ni kanta tijero yes ones yoka arenda ndikomugwetari nukamugweta ritwa akagere ndire gatoto ade baraga au gatoto ni wa joya uha edia gate tosebu ndugo soka bole niko hiyo au yana gudo Mwathani agocwo. Amen. Uhoro waku? Mwana sio. Nie njitagwo Ndura wa Ruingi. Na nĩ nyonire ka message ũkũnyandĩkĩire. Ani njitagwo Wangui. Na rĩu nĩ nyonire ka message ũkũnyandĩkĩire. Rĩu we. Ugo gukwiraga mundu ekaga maundu ni haria kinyete. Nona haria kinyete tha ici. Ni no ndonye na tikwenda. Na tikwenda. Ni gweterera Ngai ukona tata oka uraririe ciana nyumba ndurihite nduri kindu ukihe ciana. Na rĩu rĩ. Uyu wake nĩ karĩkũ kũneana? Ugire wĩna ciana ithatu. Obvious moya first born. Moya fire. Ugo ni uwe first born no nginya thie. First born mũtuĩte ũ? Mami itu. Rĩu wauga ũneane mwana ũrĩa ũtuĩte mami wanyu. Tikwenda. Korwo mami wanyu ni akoro wakinye handu wakinyania handu na maico kona hoire Ngai ndihingire ndimurutĩire no anire na wĩra wake na ndirĩ ũndũ ũroka Oye pole
Niĩ no nyende kũrũgama na kuringana na kanitha iria thiĩte ũrĩa njĩkĩte niĩ tamenya ndionaga ta handũ ingĩthiĩ ngoro yakwa rĩu ĩhone. Ndakũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩkĩ wĩkĩte igũka tu ngoro wĩra ũcio ndaũrutĩire ndaũrutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ wĩra nginya kanitha nĩwe ũrahunjia nĩwona ũndũ gũtingĩhunjio kĩhunjio ũtekũgwetwo no rĩrĩa wakinya nginya kũharĩria ciana gũtirĩ mũndũ ũkoragwo hau kũrũgama nawe. Rĩrĩa wakinya nginya thaa ici atĩ mwana ararĩra nĩ kĩndũ angĩrĩa andũ acio nĩ marakuona no matirĩ ũteithio mangĩkũhe. No rĩrĩa ũrarĩ na kĩrĩa ũrarĩ na tũbeca nĩwonire rũgano rwakwa kũ? Anga Facebook. Kwa Jeremy kana kwa Boya? Ndamuonire mwĩna Jeremy. Nĩwaiguire ndendete kũgũra mĩcinga ngorage mabishopu? Okay. No akĩrĩa gĩtũmire njĩkire ũguo ndaruona-rĩ nyambire ndona haha highlight ũkĩaria ũguo ũraragia ũhoro wa Illuminati tigũthikĩrĩria nĩ kuona ndacoka ndekĩra bundles ndakomba bundles rĩu ndona mbica yaku nĩguo forire kĩrĩa yaku igatire ndeka atĩ ndaconya ndakũ-search ndona ndagũthoma ndona. Niĩ ndarĩ so dejected na nĩndeciri aca we ndũrĩ dejected. Niĩ ndaborirwo mirioni 35. Ndaborirwo mirioni 35 nĩ mũndũ nĩ ndungata nĩwanyita ngĩrwo nĩ ndĩrahoerwo mahia makwa mararĩ maingĩ mũno na rĩu ndute gĩcunjĩ gĩa kĩna ngaroterwo ngerwo Jehova nĩarauga ũrute mirioni 2 naigua niĩ ngaruta. Andũ acio macokire makĩnjikia nja rĩrĩa ciathirire. No kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndarĩire thĩna itarĩ ndarĩa thĩna mũritũ thĩna mũru ũrĩa ndĩragerera ciana ciakwa itineka nginya kĩgeranio. Hatirĩ thĩna ũrĩte tondũ niĩ ndarĩire thĩna ngĩnyua makarikari nginya ndamĩaga ũrĩrĩ itekũmenya. No Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo-rĩ, Ngai ũcio nĩaririkanaga ndungata ciake. Kaũndũ karĩa Hezekia rĩrĩa erirwo nĩ agũkua ndarire na mũnabii ũcio agarũrũkire akĩng'ethera rũthingo akĩririkania Ngai akĩra Ngai ririkana tu kaũndũ kamwe kega ndĩndeka. Nake Ngai akĩririkana akĩmwĩra coka akĩra Isaia coka kũrĩ Hezekia ũmwĩre ndamuongerera thikũ 15. Nĩwanyita na maisha make magĩcenjia. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu arakuĩrĩirwo nĩ mũka arakuĩrĩrwo nĩ ciana arakuĩrĩrwo nĩ indo ciake ciothe no ndagĩka ya mũthia-rĩ Ayubu nĩararĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ. Ndũkamake nĩ ũguo ũrathiĩra through tondũ nake Ngai no akorwo arĩ ho. Andũ kĩrĩa mahĩtia marĩa twĩkaga nĩ gũcaria ngoma maũndũ-inĩ mothe moru no tũticaragia Ngai maũndũ-inĩ macio moru. Amen. Nĩwanyita tondũ kĩnyarirĩko kĩa Ayubu nĩ Ngai wetĩkĩririe na baadaye Ngai nĩacokire akĩmũrathima akĩmũteithia na akĩmũtua mũndũ wa magegania mũno. Onawe mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Ngai nĩegũkwambararia rĩngĩ. Ngai nĩegũkũhura ngoro yakwa thĩinĩ ndĩna ciringi 10 na ciringi 10 ndĩreciria no hote kuma ngagũre ndawa ya mbia Siria ũguo nĩguo ndĩreciria ndagĩkia no niĩ no nyue ndawa kaba ciana ciakwa rĩngĩmenya nĩ gũthĩnĩka irathĩnĩka itarĩ ho ũkĩra thĩnĩkage nginya nĩngũkũgũrĩra ranji ũmũthĩ na nĩngũkũhe tigiti rũciũ ũgoka kanitha-inĩ. Ũthomaga Nairobi.
nigukuhe direction niguguteithia kuhe direction nginya ugoka kanitha-ini no kageria muno twaranirie sawa wewe wahe direction no kari Hega gwetha so niĩ nĩ nginyĩte mũico piũ. Thank you. Ketobeto tucokie ketuhoya Ngai. Hinga maitho tukuhoere. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndakwambararia ndagucokeria ngatho tondu ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ wanjiguĩrĩire tha rĩrĩa ndarĩ njera, nĩ wanjiguĩrĩire tha rĩrĩa matuĩte nĩ mekũnjũraga. Ũkĩnjiguĩra tha rĩrĩa mandathĩte, ũkĩnjiguĩra tha rĩrĩa maheire thumu. Ukejiguira tha baba rĩrĩa ndanyararirwo ngemenwo ngerumwo na ngenyũrũrio ukejiguira tha ukendumira Bishop Harrison Ng'ang'a akiaria nani na akĩnjenjeria mũtũrĩre wakwa otoguo noguo ndenda kwarithia ndungata ĩno Ngai ũmũrathime nĩnjũ ũramũgereria maũndũ-inĩ macio nĩgetha ũkamũtua kĩndũ kĩbata mũteithie Ngai na ũmũhe ngoro ya gũkwenda nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia amen nĩgũgũtũmĩra 500 Mwathani Ngai akũrathime mũno. Asante. Rĩu mũndũ wa Ngai. Wĩra nĩ mũritũ. Nĩ mũritũ na nĩ ũrabatara andũ aingĩ. Nĩ kũhiũ. Niĩ rĩu kũria mũndũ wa baba tondu ũyũ away tondu ũyũ yoka nĩ andũ maraigua nĩ mathĩnĩkire no marute ciana no cio araigua nĩ kũneana first born ũrĩa atuĩte nyina kĩũria nĩ atĩrĩrĩ what is the plan ĩrĩa ũkorwo ũkĩhũthĩra tucoke harĩa kũrũa na tondu we know you as a hero na nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ agũitĩrĩria maguta and you shall do something plan ũrenda kũhũthĩra plan ĩhana atĩa nĩ ũkũhota kũrũa na ngĩ na cikanitha nĩcio irahunjia maundu maya mothe ri maribovaga raundi kigongona no kwambararia kigongona thina wathira bata nĩ gĩkorwo gĩ strong kata gĩkorwo gĩ strong na nĩkĩo ndĩreta andũ tũgathiĩ Thĩka tũturie marutu ti kũhunjia twĩgie na andũ a praise and worship tũrĩrĩre Ngai tu tũturie andũ makome kũu manyeki-inĩ twĩte Ngai tu tũhere mehia nigetha twetĩkĩrĩka kwambararia kigongona ndangathĩria andũ mũthenya wa gũthiĩ kwambararia kigongona andũ moke na maruta mao twambararie kigongona nĩguo wĩna nĩ wathira I want to be part of that. We only need mũndũ gwĩtwo ũgĩthoma ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri that is Judges 6 nĩ ũkuona nacio ciana cia Isiraeli cigeka maũndũ marĩ magigi mbere ya maitho ma Ngai nake Ngai akĩrakara akimaneana moko-inĩ ma Amidiani miaka 7 na guoko kwa Amidiani gũgĩkorwo kũrĩ na hinya igũrũ wa ciana cia Isiraeli wanyita no ameneana nĩ Jehova moko-inĩ mao Amidiani muamathu thũ yaku thũ itũ rĩu nĩ ngĩ thũ itũ nĩ lesbian thũ itũ nĩ macohi thũ itũ nĩ kwaga mawĩra tũneanĩtwo nĩ Ngai mweherie ngoma mucoke harĩ Ngai nĩ maũndũ marĩa andũ mareka reke ngwĩre mabishop njũĩ mena makanitha manene mena magweta maratrendi gũtrendi nĩ magĩ makanitha mao makĩtwo nĩ nyamũ ciĩtagwo LGBT nĩ ya gay na supportaga gays na mahĩvia kũgĩra mbeca ũigua mũhunjia nĩ athiĩ America nĩ athiĩ Germany nĩ athiĩ UK athiĩ purposely kũgĩra kĩondo kuga nĩ ndarikuruti mahunjia acio kwao mũciĩ ũkonaga nĩ areka shopping hetwo mwana arekera shopping nyendete ciana nyendaga gũteithia kaburatha gaka nĩ gateithia tiga gaka mũtumia kamũndũ kakũhakwo maguta ma tajiri na tuage nĩ twana na mũndũ ũcio nĩ ũraheana kĩrĩra gũkũ kĩa Ngai gĩa kwambata matu igũrũ mapasta na nĩ ndaimono njirũ Saitani ũkĩrotoma Ngai angĩrokumbũria kĩanjuge ta mũndũ ũcio ũgĩe mahĩndĩ maku brother rĩu mũndũ wa Ngai what shall be done angorwo mũndũ nĩ arasupportwo gwaka kanitha wa Ngai na mbeca cia lesbian andũ nĩ marekererio kanitha andũ nĩ marekererio kanitha mahonoke na maigĩrĩrwo moko
no matikarekererio merire nä marekererio kanitha maingä kanitha meko maå ndå marä a mangä maigä rä moko maigä rä magå rå mako maguta matajiri macio no matikarekererio merire hau nä ho kiä go to the church, make it a normal, make it a supermarket. Thiä kanitha må mä tue kä ndå kä rä a gä othe må renda kå mä tua no må tikareke andå acio mohoke hau nä ho ndä rä u hakuohora andå kå bunja magongona marä a mohete kå bunja magongona marä a matuohete hau nä ho ndä rä u nwanyita nä kä o ndä rathire gå cina kwa Freemason nä kä o ndä rathire kå momora magongona marä a mothe ngå momora nä kä o ndä raumbårania kwä ra andå nyåmba ä no yakä two ya kä gongona ndakwä rire KICC yakä two na kä ga kia ndigiri nwanyita ä gacoka kä ga kä u gä kagarå ranio gä kaharå kio igaruranä tio gä kaharå kio arabu kanyåmba harä karaåndi na karaåndi ndona nyamå yo å rä a gwathiä arabu haha burati haha rä u nä haha harä a ndigiri ä kaga atä ĩtonyaga harä hatikana na burati kaharå kio wanyita rä u kä u nä spirit of immorality arabu thiä å rie mami wanyu o må ciari nä arutire cingi cigana ithano gwa kanyåmba ä yo nä getha connectwo na spirit of immorality andå marang'ang'ana gå kå thia gå mabarabara andå gwä ka kä no kagå thiaga atä a tondå werä nä å raria maå ndå maritå må no na ndå retigä ra nginya å katåmae må ndå uge tangä å ra hau gauma KICC rä hena igoti rä hau rä kamwana gatå raga gathugumaga hau ä kamå ndå gatå rä gathugumä te kenåi what is that akä rä kä gongona kä u å coke wena he må thee akanyitä te thamaki thamaki nä kä nä å thamaki wa iria-inä Jesu riu ri tugwika atia ni tukumomora igoti ni turi momora KICC what shall we do ni kuruta sacrifice ya guthahura na gucenjia maundu macio mothe no he mundu ongete ni aguthie kumomora parliament ari munene muno etagwo ndagitari githi ati kwina vinyago githi yanjirie na kwao kanitha PCA ake kimomorwo view nanyitha augire guku kanitha saini cici guku ciothe ni cia kwa ngoma kanitha thĩinĩ tondũ yakirwo nĩ andũ arĩkũ nĩo marĩ aki PCA no ikorwo ndĩarĩ na intention no arĩa marĩ masons arĩa marutaga wĩra contractor mũhĩndĩ contractor ũrĩa ũrakire mũcaina contractor ũrĩa ũrakire barabara ĩno ti mũkenya nĩ mũcaina na indo iria arekĩrire kũu rĩ tũtiũĩ tondũ tũrerwo rĩka atĩ ĩno nĩ reinforcement cuma ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo no gakora nĩ ngai yake ĩkĩra handũ harĩkũ tũtikuga PCA as a church but the builders aria mahiro contract cia goka PCA they had an agenda mari na agenda behind igoti ritu riaketwo ni andu a Freemasons city hall yaketwo ni andu a Freemasons kiria KICC Freemasons jai kiria bunge itu Freemasons state house Freemasons na toniraria maundu Macmillan Freemasons ndiko tayari ariwe Freemasons nanyita icio nä ngithio rä matigä te designs ciao hau nä å ririkanaga we wä kä buku-inä kä a waki na maå ndå maya å raria waki ndarokä ra haha maå ndå maya å raria waki ndarokä ra haha nä ngai nä aria mama nä gå kuora gå tirä mangä gå twara atä nä megå kå raga matirä na ngingo matirä na ngingo gaka ti karä gaka nä karä kabita Petro na rå augaga ya mwä rä mugatamå yoka ya kä roho må karingana nä atä a rä u nä mwana sister yaku tå naiguire kairä tu kangä nä rana kanyamå kangä garatrendi kairä karauga atä rä ndeithia ta sister yaku ä å Illuminati na Freemason rä nä rä kå njaga nä rä kwä tangä neana matha na ihenya neane må the ta imagine sister yaku Yule na sister na hiyo mmoja aragweta atiriri ati no anene brother na no anene sister kana baba wao mundu areba abe ikarange hanini ni mami wao no agwa kinya na ithe tuare ngoma no agagwitia gwakinya no endekane ri ndongete ri ndina icio no aigwa mutumia uyu auga atia we no ane first born na obviously metagia first born niki kurathi na mbere ni nda hostile mutumia acio nio metagwo an apostle muhujia akiheana horo uria athire na agithie the first step
ya kwa Freemason nani ya neta ano itirwo no agicoka akiona uguo tiguo arendaga kianjia kwĩricoko no endaga mũhunjia ũngĩ mwĩka deliverance akaga tondũ maracamanagia kuothe ni ha Westland akarigwo atĩrĩrĩ ngwĩkwo deliverance tu rĩu thĩna wa thimũ yake nake nĩ andũ arĩa othe mamũhũragĩra matimũhũragĩra kũmwĩra nĩ wega nĩ gũtua matua ma kũhunjia Ngai mamũhũragĩra amonie na igĩre tarĩu niĩ hũragĩrwo thimũ wirire andũ ũrĩa mekũingĩra kũu na wewe wathiĩte gũcina ti kũingĩra ndathiĩte gũcina ndĩramera niĩ ndathiĩte kũmundia nyũmba ĩno ũhoi wa ngoma ũthire nĩ tũrabatara kũrũgama we need to yes nĩ tũrabatara kũrũgama rĩu ĩtarĩ na mũcemanio wa wĩ kanya-inĩ karĩa ũrĩ ũrũgame rekei ndĩmwĩre mũthome ibuku rĩa Judges 6 chapter number 1 Judges 6 verse number 1 ũikũrũke ũthome rĩothe rĩarĩtie ũhoro na ciana cia Isiraeli cigĩka maũndũ marĩ magigi mbere ya Ngai nake Ngai akĩrakara akamania na moko-inĩ ma Amidiani marĩ amanyariri arĩa marĩaga ũtonga wa Isiraeli arĩa mamanyarire marutaga wĩra ũtukũ matirĩ ciana ciao ikĩnyarirwo mahiũ mao makĩnyarirwo indo ciao ciothe ikĩnyarirwo hau nĩho tũrĩ rĩu nĩ ũndũ Ngai akeneana ciana cia Isiraeli moko-inĩ ma Amidiani hihi nĩ kũneanwo tũneanĩtwo na rĩothe twaikũrũka rĩ Gideoni nĩaumĩrirwo nĩ mũraika nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩatũmĩtwo na Ngai nĩahotete kũmũigua nake akĩũria mũraika Ngai ũyũ rĩ kaĩ agĩthire kũ nĩwathikĩrĩria mũtumia ũcio gũtirĩ ũndũ atekĩte kanitha-inĩ gũtirĩ maruta atarutĩte wĩra wake nginya nĩaurutĩire sacrifice kanitha-inĩ but now she's empty ndarĩ nginya kĩndũ angĩrĩa ndarĩ kĩndũ ona kĩ gĩa kũhe ciana atĩ ena gakũmi arenda tu gakũmi kau athiĩ agũre ndawa ya ratirati nĩgetha akue atige kuona thĩna ũyũ hihi nĩ kũneanĩtwo nĩ Ngai Gideoni akĩũria mũraika ũyũ Ngai ũyũ athire kũ Ngai ũyũ watweragwo warĩ na Abrahamu athire kũ Ngai ũyũ wateithirie ciana cia Isiraeli athire kũ nake Ngai akĩmwĩra mũraika akĩmwĩra ũkũhotana mbara ĩno ta mũndũ kĩũmbe amwĩtire you man of valor we njamba ya ita ũkũneana tondũ nĩoririe atĩrĩrĩ niĩ ngũkĩhotana atĩa niĩ gwitũ nĩ niĩ mũnini na kĩrani-inĩ gitũ nĩ ithuĩ anini akĩmwĩra we you man of valor Gĩkũyũ men of valor atĩ Ngai nĩonirie Gideoni enyararĩte nĩ mũnini kĩrani yao nĩ nini matingĩhota gũtirĩ ũndũ mangĩhota kũrĩa igũrũ Gideoni oĩkaine ta njamba ya ita nowe Gideoni gũkũ thĩ eyagĩte akeyona gĩtangari ndangĩhota ũguo nĩguo tũkinyĩte tũkeyona tũrĩ itangari tũkeyona tũrĩ andũ a tũhũ tũkeyona gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ Ngai witũ matu igũrũ aratwĩra atĩrĩrĩ tũrĩ njamba nĩ rũrĩrĩ rwamũre rũrĩrĩ atĩĩte rũrĩrĩ endete njokererai na nĩ ngũmũcokerera akĩra Gideoni thiũmũmũre kĩgongona kĩa baba wanyu kumbe ithe nĩwe warĩ thũ hihi nĩ ithuĩ tũhĩtĩirie Ngai ndagũtigĩra hau mweri 4 December twĩ kũndũ gũgwĩtwo Thika Stadium ti mahunjio ũke tũturie maru twĩte Ngai tũrĩrĩre Ngai tũhere mehia maitũ twarĩrie tĩri wa Central twarĩrie ciana twarĩrie andũ othe Amidiani aya mokĩte matweherere nĩ kũhera tũgathi kũhera nĩ kũrĩra tũgathi kũrĩrĩra Ngai nĩ ndagũthaitha namba yakwa nĩ 0722 239 555 0722 239 555 Gorogo City Stadium kanyũmba ĩtagwo Mang Center ũke hau rĩrĩa wakorwo nĩ ũkũbatara wakorwo na ũndũ wĩgiĩ magongona kana wĩgiĩ ũndũ maũndũ macio makuohete mĩnyororo ĩyo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩire Jeremia 1 mũhari wa 4 nginya mũhari wa 10 nĩthiĩ ũthome nĩ ũkũmenya wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩire na nĩguo ndĩraruta na thĩka twathiĩ rĩ
nitugathi kumomora magongona macio ma Freemasoni, magongona mago, magongona ma Illuminati macio mothe. Ngai akurathime na kwende muno na uhoyagire ndukahoere ngie guoya. Ngai ndiranjirire atiriri kana ndirabundithirio ni bishop wakwa Harrison Ng'ang'a muthuri ete gitio aranjirire ndukanahoye Ngai akwehererie murigo, hoya Ngai akuhe ciande nene cia gukua murigo. Wow, that's great. Niguwetha mutungatiri hindi ingi tondu hena maundu maingi muno tondu ukoretwo kiruta na horo wa magongona. We need to talk twire andu aitu maundu mau matiari ma gwitu. Uhoro wa abortion tukwaririria na kindu gietagwo masturbation kana kwigura munyoto. Masturbation ireko ni ya waja. Ora cio ni kugwetha twarie awaja wa boy ito kugwetha twarie na nginya kwikira indo ugakora mutumia ara makiukamba na kuna dimasakamba nimarathondekeirwo mera to masini we need to talk about it. Mugare kiro machini ni bakagamba bakaigwa na he mwari ratire ndagaira ararutire nguo ya kirabu ni ndukana ngwiciria ngoma ni okite wothe ararutire nguo ya kirabu kuruta ciothe na ni ciothe arakoma aratagania mago aroya sufa ya haina kini arakindira yothe arathire na wairitu wenzake no kuya bisa makigagiriria makimuitagiriria njohi nginya hau magitagiriria njohi arake mamithukage ucio niguo witagwo ukarigwa atiri ni roho riku uyu ni roho wa midiani mundu ucio karigwa ni ari nyina ni ari mwana ni ari andu wao ni roho ucio ni muri muno roho ucio ugwitwo ni mukurira na nikio muratunyirwo thamaki na muratunyirwo na njira ya inyue gwetunya muraoneana mwena uyu na muraneana mwena uyu muratigwo uguo tondu mwaneto thamaki uyu uture kegwethe twarie no mureyo no gwethe thank you rito no riria nie njitagwo macaria wa wairimu na mwihito no ndetire ngiuga ati nie ndoigire ndikaruta wira wa ngoma wa Ngai we muingi ukaga aruti. Shalom itikira ku subscribe na Ngai ni agukurathima muno makiria. Amen.